Thengi muno ni ndirakwamukira wega ndi guku tauni-ini ya Nyahururu na guku ni kaunti-ini ya Laikipia. Turi o guku tukiriunga matura tugithikiriria mawoni ma muigi mahigie ndereti kana ndumiriri ya president muthenya wa muthi hwaini thiini wa cikaro cia bunge na guku tauni-ini ya Nyahururu twi na andu tugicamanitie nao hihi no kuhiriria haho twira mawoni maku ni maundu mariku ratanya president akorwo akiariria muthenya wa muthi. No ambiri na maritwa makwa njetagwo Peter Njue uikari wa Laikipia tauni-ini ya Nyahururu. Thirikari ino ya Mugathe Samuel Ruto ne turirire ciraniro nyingi muno ni ciraniro nyingi muno twereirwo ni tuguthondekerwo mbeu njithini wa guthondekerwo mawira ni tuguthondekerwo barabara ni tuguthondekerwo iganda cia wira. Thirikari ino ya Kenya Kwanza ikiingira ni atwirire ciraniro icio na turikanite muno ni twereirwo ciraniro ta icio no gutire ona kimwe turi tuona tuhingeirio ona kimwe. Haya tungithie hahe ugima wa mwiri ni twari na kandi etagwo NHIF ni atuteithagia muno na njira nene muno makiria no na kandi yo ni acokire ikigarurwo na ukirehwo mutaratara ungi witagwo SHA ontiona uteithio wayo ona hanini koguo tungihoya maundu mothe twereirwo macio ni mambe mahingio tutikambe kwirirwo mangi tutonete maria twereirwo mbere thirikari ikiingira ya Kenya Kwanza. Jesi ya nduthi ni ndore Jesi aduthi ndore ona hanini tondu guku no kuhinyirika tungirathi mwena wa Petro utuguraga goro thirikari yari ho gabere ni aturugamagira muno ni ndaigua marugamirira mbeca ni magatiga ciringi 20 ni ciringi tukerugamirira ino yokire akiheria mutaratara ucio ni ithuĩ twiragira maguta mbeca icio ciothe na tutiona uteithio ona hanini. Thengio ucio no woni wake nyitane na muthuri ungi wi haha hihi no karibu kwa Inooro TV hihi no tariria mawoni maku megie ndereti kana miario muthi thiini wa ya president thiini wa cikaro cia bunge. Wa mbere ndi muikari wa Nyahururu ku Laikipia na ithuĩ muno Kenyans ni kuhinyirika tuhinyirikite muno makiria gitumi ni twamenyeire kwirirwo ciraniro itarahinga tumetenga tutatenga tumepanga riu ona tutirata kurundu ungi egwika macio no turona tari mwe gucokera koguo tutina mwirigiriro ona uriku tondu ciraniro twanĩrĩirwo nyingi muno wakone thibitari ukaigua riu gutire ndawa NHIF gutire ni rekire giretwo agachi riu SHA na chi ona tutire turamenya chi na chi ni ndu koguo eke tweterere tuigue kana ni utwitario twirwe chi na SHA na chi na cheno icio ni ndu tucokia korwo ni university tuigue kana hii university nime kurumbuio wakorwo ni education minister education gutire ndu arauga tutimuiguite akiaria ithuĩ tuiguaga muthamaki akiaria tutie kana kurekererio wira wothe matimuteithagia ni wega mateithanie nake tondu twatega Gachagua ehera riu maundu ni meguka wega riu ndakiri hau reke tukione ni tweregeire guthikiriria tuigue. Na hihi tari ungiheo kamweke waririe president ni maundu mariku ungimwira wita mundu mwananchi wa kawaida? Nie ingiheo kamweke njaririe president no ndimuthaithe muno ndimwire ati twamucagurire na ngoro emwe ithuĩ Kwanza Central twamucagurire onake ni uyu guo ati tumirete tena muno tumucagure na riu andu twamucagurire ri ithuĩ turari aruo ruria runene tondu ithuĩ kai twekire aru ni kumucagura no tumurie kai twekire aru ni gugucagura munene witu koguo no wega turumbuiye utwicirie. Thengio muno ni undu wa mahinda ngoya tukinyie hau ni ndumiriri ya president ni ndumiriri yeterirwo muno ni andu aingi na matanya mao ni ati ni gukorwo akiariria maundu maria makoretwo makihinyiria mwananchi wa kawaida kana andu na andu aria mari macinani na makiria megi maundu megi urigiti na no igwa kwina maundu ma SHA na SHI. Ni undu wa mahinda ndikirie hau handu-ini ha Inooro TV kuma guku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.